Horo wa gukura kiroho na umuthi ngwaria horo wa kuigua Ngai. Ni twambĩrĩirie Sunday kuigua Ngai, kiugo kia Ngai, na tukiuga Sunday Ngai ũrĩa wombire matũ onake nĩ aiguaga. Amen. Ngai ũrĩa wombire matũ onake nĩ aiguaga, o ta ũrĩa tũmwaragĩria nake nĩ atwaragĩria. Amen. Na Ngai atwaragĩria nĩgetha ake wĩtĩkio. Aroma 10 mũhari wa 14. Ngai atwaragĩria nĩgetha ake wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ ngwenda kuongerera wĩtĩkio, nĩ ngwenda kũgĩa na wĩtĩkio mũnene, no ũrĩa Ngai abuildaga faith nĩ gũtwarĩria. Na koguo Ngai angĩkuonia maũndũ marĩa mekũhanĩka, nĩ ũgĩaga na wĩtĩkio wa kũmamatha na kũmarũĩrĩra nĩgetha ũmegwatĩre. Jesũ akiuga niĩ njĩkaga o ũrĩa nyonaga ithe witũ agĩka, na njugaga o ũrĩa njiguaga akiuga. Koguo Jesũ ti wĩtĩkio arĩ mũnene. Jesũ ũrĩa ekaga nĩ kũigua aiguaga ũrĩa Ngai aroiga na akona ũrĩa Ngai areka. Amen. Na koguo ti wĩtĩkio tũrabatara kuongererwo, kĩrĩa tũrabatara nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na kũmenya ũrĩa areka nĩgetha tũrũgame. Na Aroma 10 mũhari wa 14 no rĩrĩ, mangĩmũkaĩra atĩa matamwĩhokete, na kũmwĩhoka mangĩmwĩhoka atĩa matarĩ maigua ũhoro wake, na kũigua-rĩ, mangĩkĩigua atĩa gũtarĩ mũhunjia. Ningĩ andũ mahota atĩa kũhunjia ũhoro matarĩ atũme. O ũrĩa handĩkĩtwo, magũrũ ma andũ arĩa mahunjagia ũhoro wĩ gĩkeno ũrĩa wa maũndũ mega-ĩ, kaĩ nĩ magĩrĩire-ĩ. 17. Gũgakĩoneka atĩ gwĩtĩkia kumanaga na ũhoro ũrĩa ũiguĩtwo. Gwĩtĩkia kumanaga na ũhoro ũrĩa ũiguĩtwo, nakuo kũigua gũkaga na ũndũ wa uge wa Kristo. Gwĩtĩkia kumanaga na ũndũ wa kũigua, na kũigua kumanaga na ũndũ wa Kristo. Na koguo rĩrĩa twatonyire thĩinĩ wa Jesũ, nĩ twagĩire na an opportunity na tukigĩa na grace ya kũigua. Amen. Na tukigĩa na grace ya kũigua. Wĩtĩkio ũkũraga na ũndũ wa kũigua. No nginya tũigue Mwathani. No nginya tũigue Mwathani. Na ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo na faith, no nginya ũigue ũrĩa Ngai aroiga. And this is a requirement. Na tukiuga atĩrĩrĩ, number 1, no nginya wĩtĩkie Ngai nĩ aragia. No nginya wambĩrĩrie by believing Ngai nĩ aragia na nĩ arenda ũigue. That is the basic. Ngai nĩ aragia na nĩ arenda we ũigue. Number 2, tukiuga atĩrĩrĩ, tũthondeke atmosphere ya Ngai kwaria. Tũthondeke an environment ya Ngai kwaria. Ingĩenda kũmenya ũrĩa Uhuru areka, no nginya tune in radio station kana TV ya Kenya. Ndingĩikara haha njeterere kũmenya ũrĩa Uhuru areka. Ingĩenda kũmenya ũrĩa Joe Biden areka, no nginya hingũrĩre CNN. Na koguo no nginya njũkĩre, ndireka ũguo ta tũrĩ o TV iria cia Kenya. Twĩkaga ũguo. No nginya njũkĩre, njakie thimũ kana njakie TV na thiĩ channel ĩrĩa mararĩria. Na koguo-rĩ, no nginya ithuĩ tũthondeke atmosphere ya kũigua Ngai. Ũngĩenda kũigua ũrĩa ndĩroiga-rĩ, no nginya ũhũrĩre thimũ na ũthikĩrĩrie.
Nikio ndaigire atiriri, no nginya to reduce noise. We have to silence the noise. Amen. No nginyagia tuthondeke kahinda ga ithuĩ kuthikĩrĩria Ngai ũrĩa aroiga. Rĩrĩa twĩ mĩcemanio-inĩ rĩ, ũkĩenda kũigua mũndũ wĩna ũndũ wa bata rĩ, ũmwĩraga reke tũthiĩ harĩa nja twaranĩrie. Kana reke nĩngũkũhũrĩra thimũ ĩ, tondũ tũrĩ na andũ aingĩ. Na koguo depending on the level of importance, noguo woyaga time ya kũthondeka environment ya gũthikĩrĩria mũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Na koguo angĩkorwo ndĩrokĩra ngamba gũthikĩrĩria ũrĩa andũ a ngurubu cia WhatsApp maroiga, kana ngamba gũthikĩrĩria ũrĩa Facebook maroiga, kana ngamba gũthikĩrĩria Coro FM na Inoro FM na acio angĩ othe, na Jeremy na Captain wa Jerry na acio angĩ othe, agĩkorwo ndirĩ ndĩra take time ya gũthikĩrĩria Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ngamũigua. No nginyagia thiĩ keheri-inĩ. Maandĩko maroiga Jesu we athiaga matwaranĩte na Ngai, no ũtukũ agathiĩ keheri-inĩ. Ũmũthĩ keheri-inĩ nĩ gakoretwo kena thĩna mũno. Harĩ na yuthi manjĩ nĩ marenda kũmenya ũhoro wa Ngai Asiato. Makĩnja nĩ ngwenda ũtũrute. Na koguo ngĩkĩmera tũgacemania Monday. Twacemania Monday ngĩmera wiki ĩno nĩ ngwenda make 5 minutes ũhorie thimũ yaku. Marahũrĩire thimũ Thursday. Maranjĩra we nĩ ũrĩ wahota kũhoria thimũ 5 minutes. Tondũ ithuĩ tũgeretie tũkaremwo. Makanjĩra nĩ kũmĩiga harĩa nĩ kũmĩkĩra silence ka nĩ kũmĩhoria. We nĩ waiguaga ngoro yaku ĩkĩhũra. Tondũ o rĩu manyitĩtwo nĩ thimũ, they are slaves to the phone. Atĩ ona kũmwĩra ame silence araigua tarĩ ngoro yake ũratinia. Nĩ andũ igana ũmũthĩ mokĩraga thaa kenda cia ũtukũ, agĩthiĩ kahinda arokĩra na ritho rĩmwe, no ndangiuma kĩu gĩtanda atarorete nĩkĩ WhatsApp maroiga. Akamĩkua ũguo agathiĩ nayo kahinda agaikara hau akerorera mathaa merĩ. No amwĩra ahoe, ahoyaga tarĩ haro ateng'eretio. Akorwo Ngai mũgambo wake wĩna bata, no nginyagia to make time. We have to silence the noise. Amen. Nĩ andũ igana a Facebook. No korwo twĩ Facebook thaa ici. Nĩ andũ igana a Facebook ũngĩreka maikare thĩ makũhĩkĩrĩra. Nĩ andũ igana acio arata a Facebook ũngĩmetĩkĩria matonye gwaku. Na ũmũthĩ makomaga nawe hau gĩtanda-inĩ. No ũngĩigua nĩ maroka gwaku ũngĩta mũhunjia oke atherie nyũmba. No tũmakuaga ũguo tũmatwarĩte kũrĩa guothe tũrathiĩ. Arĩ na ithe witũ ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Amen. Tũtirĩ a gũkũ thĩ. Ũrathikĩrĩria maũndũ gacoka ũgathiĩ ũrakarĩte, andũ aya nĩ mathũkagia maũndũ maingĩ mũno. There is a price. Arĩa othe mathikagĩrĩria Ngai, there is a price for it. Ingĩenda gũka gũkũigua, I must pay the price. No nginya njeherie inegene rĩothe njũke ngũthikĩrĩrie. Amen. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya to expect Ngai atwarĩrie every day. Ciugo cia ira ti njiganu. Amen. Ciugo cia ira ti njiganu. Mathayo 4 mũhari wa 4 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Nake Jesu agĩcokeria Shaitani akĩmwĩra, mũndũ ndatũragio nĩ mũgate wiki. No cio ũrarĩire ira mũhũnu ũmũthĩ. No cio warĩire last year kana warĩire Sunday na no mũhũnu Saturday. Githĩ o mũthenya tũtiakagia riko ona tũrĩ anogu nĩgetha tũruge irio cia mũthenya. Atĩ mũndũ ndarĩtũragio nĩ mũgate wiki
no aretũragio nĩ kiugo kĩrĩa gĩothe kĩriumaga. Mathayo 4:4. Kiugo kĩrĩa kĩriumaga kanua-inĩ ka Ngai. No nginyagia to expect Ngai atwarĩrie every day. Na ti gũtwarĩria maũndũ manene atĩ ũkahikia ng'ania kana ũkainũka 2024. Amen. Rĩrĩa andũ magĩa ndũgũ, matiaragio hĩndĩ ya kũgũra mĩgũnda, maragio na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, nĩ tondũ nĩ magĩire ndũgũ. Akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ 4, nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩ nĩ handĩke atĩ mũgate wiki, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga. Proceeds, present continuous. Nĩ kiugo kĩrĩa gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Kiugo kĩrĩa gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Nĩ tũretĩkia Ngai nĩ aragia? Tũretĩkĩtie Ngai nĩ aragia? Na koguo agĩkorwo nĩ aragia, ndaragia o kĩrũgio kĩa mwaka. Atĩ tũgoka rĩu twĩtheretie nĩgetha Ngai atwarĩrie, nĩgetha atũhe kiugo kĩa mwaka mũgima. Amen. Tradition tũtũ nĩ tũratũhĩngĩca mũno. Ona rĩmwe nĩ tugaga niĩ ndathiĩ kanitha nĩgetha heo kiugo gĩa kũndindĩka kiugo kiumia kĩgima. Niĩ ndirĩ haha gũkũhe ngima ya wiki, gũtirĩ ngima ĩngĩgũtũria wiki ĩmwe. Amen. Gũtirĩ ngima ĩngĩkũhonia rũciũ no ũkabatara. In fact, maandĩko moigaga tũtige kũrĩo nĩ njohi, tũrĩo nĩ Roho Mũtheru. Amen. Kũrĩ mũndũ ũnyuaga njohi ũmũthĩ akarĩo rũciũ. Githĩ kĩroko matiũkagĩraga ningĩ gũcaria mũcuba. Na koguo no ũrĩa waiyũrio nĩ Roho mũthĩ na arĩo nĩ Roho mũthĩ, no nginya akarĩo rĩngĩ rũciũ. Gũtiyo kũrĩo kwa last year kũngĩ kũrĩa ũmũthĩ. Na gũtirĩ ngima kana kiugo kĩa Ngai kĩa ira kĩngĩkũhũnio ũmũthĩ, no nginya tũmathe kũigua kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Na Petro akĩũrio nĩ Jesu, ona inyuĩ nĩ mũgũthiĩ? Na by then maiguĩte Jesu for 3 years, na nĩ mandĩkĩte ũhoro ũrĩa Jesu amerite. Na koguo marĩ na every opportunity kumagara, mathiĩ magathomage maũndũ marĩa Ngai oigĩte. Makiuga tũngĩgĩthiĩ kũ, na we niwe wĩna ciugo cia muoyo. Ti ciama. We ciugo ici ũraria nĩcio cia muoyo, na tũngiuma haha tũtiĩ tũngĩthiĩ nako. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ, nĩ wega ngoro yaku yambĩrĩrie ku-expect Ngai akwarĩrie every day. Nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Na kiugo gĩkĩ maandĩko moigaga nĩkĩo kĩnyitĩrĩire thĩ. Ahibirania 1:2, kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩnyitĩrĩire thĩ. Na koguo o mũthenya Ngai nĩ aragia kiugo gĩa kũnyitĩrĩra thĩ. Bwana asifiwe. To expect kiugo kĩa Ngai. To expect atũtongorie. Thaburi 119 verse 105 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nakĩo kiugo gĩaku-rĩ nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na nĩkĩo ũtheri wa njĩra ciakwa. No mũranyita kana tũthire na ihenya? Ndakena kuona andũ nĩ marakua mabuku rĩu ma kwandĩka. Waga kũnyita no ũcokere video-inĩ. 105, Psalms 119:105. Ũhoro waku-rĩ nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, na ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Na koguo reke njũrie atĩrĩrĩ, no wakie tawa ira, uge ndĩrakirie tawa ira, auge atĩ ũmũthĩ ndigũbatara tawa? Githĩ ndũrabatara ũtheri o mũthenya? In fact, aroiga makinya makwa, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ndĩrabatara ũtheri wake. Nĩ ndĩrabatara ũtheri wake. Ndirabatara Ngai o rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩria. Ndirabatara Ngai o rĩrĩa ndĩracaria wĩra mwerũ. Ndirabatara Ngai o rĩrĩa ndĩramenya kana ngũhikio kana ngũhikio ũyũ.
uhoro waku nĩ tawa wa magũrũ makwa. Uhoro waku nĩ tawa wa magũrũ makwa. No nginya tũgĩe na ũtheri njĩra ĩrĩa tũragerera, nĩ tondũ ithuĩ tũtongoragio nĩ Roho. Bwana asifiwe. Na koguo kana egũkwarĩria, na nĩ twaririe ũhoro wa maũndũ maingĩ, na nĩ tũkũmathathaũra Ngai atũhe kahinda tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro ũrĩa tũiguaga Ngai, no nginyagia ngoro citũ ikorwo na expectance. Tuge niĩ ndikwenda gũthiĩ ũtanjarĩirie. Ũmũthĩ ndikwenda kũrota na ngima, ndikwenda kũrota na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Nĩngwenda ũnjarĩrie ngĩthiĩ gũkoma. Nĩngwenda menye mbara iria ndĩrarũa. Nĩngwenda kũmenya ũrĩa ngwĩharĩria maũndũ marĩa marĩ mbere. Nĩngwenda twaranagĩrie nawe. Na ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, wona waingĩra gĩtanda-rĩ, na ũtarĩ ũrakoma rĩ, hau nĩ hakoragwo na ndagĩka kĩndũ 30 kana mathaa merĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ahana. Kũrĩ mũndũ twaceire nake rumu ya hoteli, akĩndiga ngĩyarĩria. In fact, akirire gatagatĩ ga sentence. Tũkĩaria, ngĩigua auga akĩng'orota. Ndagĩka 5 he was gone. No niĩ na niĩ njikaraga hau mathaa merĩ, mathaa matatũ. No rĩu kahinda kau-rĩ, tiga kuoya thimũ wambĩrĩrie kũrora nũũ waririe ũhoro wa kĩ. Kahinda kau nĩ kahinda ngoro yaku ĩhoreire, gũtirĩ nguo cia gũthiĩ kũruta dryer, gũtirĩ thaburia cia gũthiĩ gũthambia. Kahinda kau-rĩ, ĩra Mwathani nĩ ngwenda kũigua ũrenda kũnjĩra. Ĩra Mwathani nĩ ngwenda ũnjarĩrie, tondũ ndĩkĩrĩ haha ndirĩ toro, na ndirĩ ũkĩra gũthiĩ gũkama ng'ombe. Arĩa mena ng'ombe. Rĩu tondũ ndĩ haha-rĩ, njarĩria. Handũ wa kũnyua Piriton-rĩ, handũ wa kwambĩrĩria gwĩka mathabu ma rũciũ-rĩ, na kũnegenia maũndũ ma ira-rĩ, handũ hau ĩra Ngai nĩ ngwenda ũnjarĩrie. Nĩ atĩa ũrenda menye? Nĩ atĩa ũrenda njigue? Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa Petro wa mbere 2, 1 Peter 2 verse 2. Nĩ andũ matũraga mũtũrĩre wao wothe matekũigua Ngai, nginya rĩrĩa rĩu mehakuhĩ gũkua, makambia kuuga nĩ tũrona araika. Araika acio maratũire o kuo. Amen. Mone ũmũthĩ. Yagwetera gũkamona wĩ thibitarĩ. Meho ũmũthĩ. Amen. Matũire ho, metereire we wone. Na koguo Elisha akĩhoera ndungata yake, Mwathani, mũhingũre maitho. Na rĩ korwo na ithuĩ twahoya ihoya rĩu, Mwathani hingũra maitho. To niĩ ndĩrona ũthũ, ndĩrona bills, ndĩrona andũ arĩa manyaraire. Mwathani hingũra maitho na niĩ nyone araika acio monagwo. Bwana asifiwe. Na tweka ũguo tũtirinamagĩrĩra hunjia, na mũtiretagĩra maprofeti magũkwĩra ũhoro wa kwanyu. Ngai nĩ arĩkwaragĩria. Bwana asifiwe. Hakĩrĩ ũguo verse 1 kana twambĩrĩrie verse 2. Tweherie, hakĩrĩ ũguo eherie waganu wothe na wara wothe no hinga na rũitho na gũcambania o guothe. Na gũcambania o guothe. Amen. Tweherie maũndũ marĩa moru. Tweherie maũndũ marĩa ngoro citũ ciratũcuka. Bwana asifiwe. Kana mũthuri waku nĩ aramenya kana ndaramenya, kana mũtumia waku nĩ aramenya kana ndaramenya, kana pastor nĩ aramenya kana ndaramenya, meherie. Akiuga atĩrĩrĩ, wona tweheria ũhoro wa maheni na ũhinga-rĩ, na mũtuĩke o tũkenge. Mũtuĩke ta tũkenge. Jesu akiuga arĩa matakamũkĩra ũthamaki ta twana twa ngenge matikaũtonya ona-rĩ. In fact, oigaga na mũconvertwo, mũtuĩke ta twana twa ngenge. Na mũtuĩke ta tũkenge na mwĩriragĩrie iria rĩa kĩroho o rĩrĩa itheru, nĩgetha mũkũragio nĩrĩo
mũgakĩhonokio. Na verse 2 andũ aitũ, na mũtuĩke ta tũkenge. Mũtuĩke ta tũkenge. Tũkenge tũtimenyaga iria nĩkĩ, nĩ kũheo tũheagwo kĩa hinya. Rũnyondo rũtindĩkagwo kanua akerwo rĩrĩ nĩrĩo rĩnyuaga. Korwo mambĩrĩirie na maĩ, macio nĩmo mangĩnyuaga. Marĩaga kĩrĩa mamenyerio. Rĩrĩa ndokire gũkũ ndatwarirwo nĩ Pastor Kabiro nĩwe wanyitire. Ndakinya Sunday ya mbere ngĩtwarwo McDonald. Ngĩona ndaheo nyamũ ya brown na thĩiniĩ ĩna nyeni itarĩ ndinangie na itarĩ nduge. Na niĩ ngiuga niĩ ndikarĩa manyamũ ta maya. Na ũmũthĩ mbaga ndĩcirĩaga ona itekũmenya. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndairegete, no ndamenyerio rĩu ngĩgĩa na taste na craving. Na koguo to crave the word, to desire the pure milk, no nginyagia wambe wĩkĩre discipline. Wĩkĩre discipline. Arĩa maugaga matingĩkoma matanyuĩte cai, nĩ kũrĩ hĩndĩ makomaga matanyuĩte cai, makĩmenyeria cai nginya rĩu magĩtuĩka andũ a gũcrave. Ũmũthĩ wahota kũhingũra Bible ũkome, no rũciũ ũkamĩhingũra rĩngĩ. Amen. Ũmũthĩ wahota kwĩra Ngai nĩ ndĩrenda gũkũigua, meciria maku mathiĩ mambĩrĩrie kuohora mbũri, rũciũ ũkamwĩra ũguo rĩngĩ. Na mũthenya ũcio, now you have to discipline yourself, ũcoke ta kana ka rũkenge. Maheagwo marigũ magatua. Ciana iheagwo marigũ igatua, ikaheo karati igatua. No gũtirĩ mami wa mũndũ ugaga atĩ okay ndarenda marigũ. Rũciũ ũcokagĩra rĩngĩ, kana hĩndĩ ũgacokia gĩcigo kĩu, ũgacihakũra, ũkamũcokereria, agatua, ũkamũcokereria, nginya rĩrĩa akambĩrĩria gũciĩtia, nĩ tondũ the hunger has been built up. Na ithuĩ-rĩ, ĩno desire ndĩgũka automatically. Ĩno desire ya kiugo kĩa Ngai, na inyuĩ mũtuĩke ta tũkenge, nĩgetha mwĩrirĩrie iria rĩa kĩroho, the pure milk of the word of God. No nginyagia twambĩrĩrie na kũnyotera. Harĩ ndugu yanjĩraga niĩ nĩ ndĩratigire kĩrĩkanĩro gĩakwa kanitha, ndaigua nyotete na ngahũta mũno. Ndaigua, how do you do that? Niĩ ndĩracaria cabi cia kanitha, ndatigire Bible yakwa kanitha. Niĩ ngaigua ndĩ kũrĩa thutha mũno, tondũ niĩ Bible ona ndĩmĩcaragia Sunday. No ngĩmenya nĩ tondũ wa kũmenyera kiugo, agĩtũma ngoro yake ĩriragĩrie iria ta tũkenge. Na koguo no nginya wambĩrĩrie kwĩ-discipline, nginya rĩrĩa ũkambĩrĩria gwĩtagia kiugo kĩa Ngai, ũtakomete, ndũngĩenda gũkoma ũtaiguĩte kiugo kĩa Ngai. No nginyagia ũmũthĩ wambĩrĩrie with baby step. Amen. Wakia ngari wetereire ĩhiũhe-rĩ, tondũ wĩta nĩ gũkĩingĩra-rĩ, wamũira hiũhe-rĩ, ĩra Ngai no nyende kũigua kiugo gĩaku. Ta njarĩria. Itanoimagara-rĩ, no nyende kũigua ũndũ ũmwe. Itanoima gĩtanda-rĩ, reke thome onakorwo no verse ĩmwe, njigue nĩ atĩa Ngai ũroiga. Itanakoma no nyende kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa thikĩrĩirie nĩ kiugo gĩaku. Mwathani agocwo. Twĩrirĩrie iria rĩa kĩroho ta tũkenge. Ũndũ wa mũico-rĩ, ũndũ wa mũico, tũgĩe na kwĩnyihia, tũgĩe humility. Humility. Gũtirĩ mũndũ ũngĩigua Ngai eyambararĩtie. Isaiah 55. Isaiah 55. Mũhari wa 4.
Isaiah 55. Sorry, verse 8. Isaiah 55, 8. Nigukorwo meciria makwa timo meciria manyu. Amen. Na koguo kaundu kari ureciria kau tiko Ngai areciria. Njira ĩrĩa ureciria nĩ njega tio Ngai arona ĩ njega. Twambĩrĩrie hau. Meciria manyu timo meciria makwa, kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Ngai ũrĩa wakũmbire aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreciria tiguo ndĩreciria. Your best ideas is not my idea. Akoiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ, verse 9, o ta ũrĩa matu marĩa mairũ maraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo nĩguo mĩthiĩre yakwa ĩraihanĩrĩirie na mĩthiĩre yanyu, ona meciria makwa magakĩra meciria manyu. Na koguo mũndũ kwenda kũigua Ngai no nginyagia enyihie. Ere Ngai niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, ndiũĩ decision iria ngũmĩki, ndiũĩ ona mwana ũyũ ngũmwĩra atĩa. Mwana ũyũ ũthumbũrĩte ndĩrenda kuoya mũcamio ndĩmũhũre, no nyende we ũnjĩre njagĩrĩirwo kũmwĩka atĩa. Ũyũ ũrarĩire mbeca cia school fees rĩ, njagĩrĩirwo kũmwĩka atĩa. Ndĩmũrute boarding ndĩmũtware ndĩ. Ũyũ mũthuri wakwa rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũmwĩtĩra baratha. Nĩ atĩa njagĩrĩirwo gwĩka, tondũ meciria makwa ndĩrenda kũmaiga thĩ, ndĩnyihie mbere yaku, we ũnjĩre. Nĩ tondũ ũrĩa wothe niĩ ingĩra ũtiganĩte na waku ta ũrĩa thĩ na igũrũ itiganĩte. Na ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ageciria meciria ma Ngai accidentally. There is no time meciria ma Ngai makahanana na mũndũ even accidentally. Ndũngĩũkĩra ũguo by accident wĩcirie ta Ngai. Aroiga o ta ũrĩa thĩ na igũrũ iraihanĩrĩirie, noguo na ithuĩ meciria maitũ na make maraihanĩrĩirie. Wĩnyihie. Ndũrĩ mũũgĩ ũguo. Ũũgĩ witũ wothe no ũngĩonganĩrĩrio ndũrĩ ũrakinyĩra ũrimũ wa Ngai. Wĩnyihie. Bwana asifiwe. Amwe mokĩra maringĩte mĩrengeti nĩ tondũ wa ũrĩa mecirĩtie marĩ ogĩ. Magatũra metongoretie na maandĩko marĩa kũrĩ njĩra cionekaga irĩ njega maitho-inĩ ma andũ na mũico-inĩ nĩ gĩkuũ. Rĩu ithuĩ rĩ, na rĩkorwo twenyihia, tũtanoimagara tũmũrie Mwathani, nĩ ngwenda ũndongorie, njarĩria nginya ũtukũ wa ũmũthĩ. O ũrĩa ndoraga wetha menye kana nĩ ngekĩra burana kana nĩ ngakua iburi rĩ, nĩ ngwenda kũmenya kĩroho rũciũ nĩ kwa iburi kana nĩ kwa burana. Amen. Rũciũ rĩ, nĩ kwa iburi kana nĩ gwa burana. O ũrĩa itendaga kumagara itaiguĩte nĩ atĩa maroiga Inoro TV, nĩ ngwendaga kũiguaga ũrĩa matu-inĩ ĩroiga. Wĩnyihie ĩra Ngai, nĩ ngwenda kũmenya biũ ũrĩa we ũroiga. Nĩ tondũ uge waku nĩguo tawa wa magũrũ makwa. Suleimani maandĩko maroiga nĩgetha aheo ũũgĩ, erire Ngai, niĩ ndĩrĩ o kaana. Niĩ ndĩrĩ o kaana na andũ aya aku nĩ aingĩ mũno, kĩhe ũũgĩ. Ũguo nĩguo Suleimani ahoire mahoya, kĩra niĩ Mwathani ndĩrĩ o kaana. Na rĩkorwo twanyiha, tũnyihe twĩre Ngai, niĩ nĩ ngwenda ũndongorie. Maandĩko makoiga nake ũrĩa mũũgĩ thĩinĩ wa maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ atuĩke kĩrimũ nĩgetha ohĩge na maũndũ ma Ngai. Ohĩge na maũndũ ma Ngai. Amen. Ũmũthĩ ingĩkũria kwĩna constituency cigana Kenya. Ona nogo ndũgũbatara kũrora ũciũĩ ũguo. Ingĩkũria MP wa kwanyu na senator na governor na women rep, ũmoĩ ũguo. Ũĩ marĩtwa marata aku othe nginya birthday ciao. Ona Bible no ũmĩmenye. Amen. Ona ĩno no ũmĩmenye. No ũmenye ina mabuku maigana, no ũmenye Zefania ĩkũ.
oguo amenyire Arsenal na Manchester uria mari, oguo amenyire Alabama marathaka ri, na ni umenyaga no ora wina radio station njeru, oguo menyaga aini othe oguo menyaga nyimbo ciao, oguo twamenyaga nyimbo ciao, oguo nginya tutari na radio tugacinaga na tutire twacigua, oguo twacimenyire. No waigua rwimbo koiga ucio iguika tari Kamaru, oguo twamenyire, no oguo tungimenya kiugo kia Ngai, no nginya we apply, no nginya weherie kahinda uge ni ngwenda kuigua kiugo kia Ngai. Ni tondu riria tumagaraga tuingagira inegene-ini, radio ni inegene, tugikinya wira ni inegene, tugicoka ni inegene, no nginyagia nawe uge gaka ni kahinda gakwa na Ngai. In fact, korwo Ngai atwitia 10% ya time itu, korwo atwitia 10% ya time every day, hata ku realize we are not giving him nearly enough. Ari na rithe witu, akorwo ni tugukura kiroho, reke twiririe kiugo kia Ngai, to kiria kiandikitwo, kiria kiumaga kanua-ini ka Ngai. Na akorwo ni iroto ri, twarikia, akorwo ni iroto ri, warota ri, tiga kwasimu ni uramenya uria kiramini, ucio wakuhe kiroto murie ringi. Wahota kurota na nyoka wambirie kumikemea, na no korwo ni nyoka iri ya Musa, iri ya kuhonia, no tondu twario nyoka ni njuru, na meciria maku me hau nyoka ni njuru, ukambiria kuribuke tuko mugima. Ira Ngai, nani ni ngwenda undongorie, ni ndarota kiroto giki, ta njira uria kiroiga, kana korwo ndukunjira ndongoria kuri mundu uria ukunjira, ni ngwenda kumenya uria uranjariria, ni tondu Ngai ni aragia, na korwo ndagikirite kiheo thiini waku, ni agikirite next to you. Kejugu uguo ringi, maundu maria Ngai atekirite thiini wakwa, amekirite thiini waku, na thiini wa my wife, na thiini wa hunjia aria angi. Ngai atumite tukorwo turi mwiri umwe, tinie kimenyi meta ki kimenyi ndeto something kaundu keragwo hau, tinie maundu macio mothe, no korwo nie ndiri o kara gaka, no ni ngubatara ciara ici ingi, ni ngubatara guoko, ni ngukubatara we wi kuguru. Na koguo Ngai no ahe kiroto, no ni ndirakubatara we uke unjire what it means, na maundu macio mothe mari o guku. Hari ona munabii hena wina rwimbo, hena kuhonania, hena wina ciama, maundu macio mothe mari mwiri-ini wa Kristo. No twambiriria kuigua Ngai, ni tugukura kiroho. Amen. Tutige kubataraga kwirwo tuigue Ngai, no ni tumuiguagira we ni aturutaga. Koguo tutiukaga guku kuigua Ngai, tukaga guku gwikirana hinya na kugia ngwataniro. Amen. Naguo tutiukaga ari barasi nigetha Ngai atwaririe agereire Pastor Jacob. Amen. Tukaga guku nigetha twikirane hinya na tuhe Pastor Jacob hagi, na tuhe uria ungi hagi, twikirane hinya tuthie rugendo. No ni tuiguire Ngai ona twenjira tugiuka. Kurakurai ario fafa amwe mahiga